Is bamboozled. Waguno. Yes. Waguno ni muthuri kana ni mutumia? Ni muthuri wa riri. Gikanu hale hetagwo Samari. Maragwa Samari. Yes. Ni njui Samari. Yugagira haria Paunia kwa Munga. Yes. Ya thukuru wa Paunia. Ndio. Ugatwikanirio ro ugo ginya andu etagwo okay. Samari. Ni wagachagi kau. Ni akorete handu aremetwo go substantiate. Ku elaborate kana ku defend. Leke kai na you see ndakoretwo mucie chumia ta igiri and that kind of absence has to be explained sometimes even using a diagram. Yes. you cannot just leave home for 2 weeks. You have to draw a diagram. Stage ya kaunage. Leo ni akiye mukatiriri. To ni mari kundu magatite cia mugunda na guku Kinangofu ri. Mugunda mako manyitaniire. Kathuri maruta wira nao. Makiguranira kindu ku na kuria Kinangofu. Aikira mutumia kwi maundu marathi na mbere. Na ni gubatara gukorwo kundu ku for a while. Atigirire ni mahinga na mahinyio. Ungiona uguo ni akiri gaturu agikundi-ini. Yes. Na aragithie kundu kulu. Arathie Kinangofu. Yes. Na mutumia arake mwe blessings. Aramwira tongorio. Na uyirigirwo mbere mwena thutha na ki. Mbere na thutha. Yes. Orio kuringaringire warahuka. Agutongoria. Leo ndo mutumia hoyagira thabari ukonania mikaba yothe. Nginya mwena na mwena. Yes. Na kauga nginya ngari imenye mwena wayo. Yes. Na tondu ithondeketwo na moko ma andu. Na cia riu tiria cia tene nicio ciikira angia. Ngari cio Murungu mwega ni ithia woguo ikaguruka tondu kindu kiria ikira ngia ri kindu kiu gitira itiahuthira akiri cia mundu na itiko kirasi mwathani mwe. Leule, Waguno is back and he was celebrated. He actually came with mudu umete Kinangofu. You are expected to come with farm produce. Yes. Absolutely. Aroka naka murigo ke beba-ini. Waru mwega kuna. Yes. Miji kavici. Karati kario karaia bakoro. Rwego karati ukaraia ndiruta athauti. Cia Kinangofu ria bakoro. No kaigua yes. Ni rakare na karati gacamurangi. Ni karakarika. Nake nakiria. No ngenda kumenya karati ya Kinangofu ri. Ndikoro yeheretio what do you call this? Mahuti. Yes. To riu ni ciko ciumite ke. Ciumite mugunda. Mugunda ndai ndui mahuti moka meheretio uria in transit. And it has been okay for the last few until they received a visitor who opened Pandora's box. Yes. Maragia mugeni kwao riu. Yes. Uria Samari. Mutumia iho o wao wito wa mahiu ri. Nyina mahiu. Ni aragiciarete mucio riku. Mucie wao. Hau ni ho ndeturajeirie. Yes. Icera ria wa mahiu. Wa mahiu nake ri sa relative. Na ndakirigite mucio riku. Mucio ucio. Ayuka ku Samari. Haha ngeithi-ini ri. Ona rege ndineterera haraihu. Rege raviria ngeithi-ini. Yes. Akeitha ni arauga nyina wa Masi. Yo Waguno etagwo ithe wa Masi. Nyina wa Masi muri o kuo. We niwe tuterigaine. Ithe wa Masi ri ni ndimwiriga tondu acemanitie marigiti na kai ni agurania indo. Na no atumia na magucaia erio. Immediately mitambo yao ya bawa menyuge yao ni ndogo muki. Waguno ona tatumukite kigo ya kunina horo cio ri
ati akigurania ki ni adi yake rigiro kamwa hingorire thoko muthuri ndagurania indo ni athuri ta ni atare tia inge maguraga indo Nairobi akarehe mucie githemba kiu tondu aragurire ki atiriri ndoigire cia waru kabici ikonia ona minji ne niende ngumucagurithia ndiramwira giki nikio kigondoro iria fresh Sasa beba mahiyo gwĩcia no kora tu ndiai kwĩtania na mũndũ ũngĩ ai kasini ngĩrigwo nĩwe no kĩnjĩra irio icio he andũ mũtwaragĩra andũ matehotete nyina macera uga atĩrĩrĩ ikare thĩ ũheo cai nyambe ngũmenyithie irio iria tũtehotete cirokire kũndũ kũrĩkũ gũkũ na kwĩrũgano onio matehotete acio araiguire meremetwo rĩ ti angĩ hĩndĩ ĩyo akĩaria ũguo rĩ nĩcikaragatha na nĩ tũkũmenya wathe witũ ũkĩire ha o mũthĩ ũrĩ o haha wa mahiũ na nyiti arĩ thũ You know, when your coat pans down like that, you don't have a quick rejoinder. You don't. You do not. No, you are caught flat-footed. Agunori. Orari, nere exactly kono ririkane wa mahiũ nere. Aterere. Eneke moke hogiri ohoro uyu. Igetikere kahĩtũku. Wa mahiũ ũthiĩte wega mũno maũndũ maroka matwaranĩte hapa kwa hapa. Yes. Maroka makabanĩte. Gakonia kale ka ngogo kana ka naironi. Nĩ mobotirie mũno ka naironi. Very good. Script nĩ ratwarana. Yes. Ndĩrakwĩra waguno rĩ arabaroria atĩrĩrĩ tarĩria kĩmwe na ndĩrarigwo tĩri mũtune kĩna ngobu rĩ tondũ waru akĩna ngobu tĩri wa kũu nĩ wa kĩbuu ũguo auga nĩ mĩrigo ndĩraneanire rori-inĩ mũndũ ũcio ũrandĩa arekagia marigiti wa mahiũ waru ũcio rĩ akĩwoya ũrarĩ gakonia ĩ nĩandronia acagũra ndoo cirarĩ ndoo nyingĩ na arerwo customer nĩngũkuongerera ũrongerera mũrigo wa gũtũmana to ngari yaku rĩ ndĩngĩingĩra waru ũrona ũheane rori-inĩ nĩkuo ndĩraigua waru ũrĩa mwega nĩ wambatire So it's between a rock. Well, apparently, Gweko research, he has created someone. In the outskirts of Mweshirigi. Yes. And that creation is has been on for a while because from that creation there is 3 vibrant boys. Orojo no akiumbukire. Inama says not amused. Aramuria atiriri. Muthuri mukuru tawe wina ciana cia GNC. Na arufa. Mundu hikitheti. Aguno arabatirwo ko. Urathire waru mweciringirio uraga. Urauga oere marigiti. Urakĩona ũgũrĩrĩre gũkuhĩ. Urona rĩu kagege rĩ. Kanya kĩambire. Niĩ ndikĩrĩ haha sama rĩ. Yes. Kabici icio wani nĩ ciambĩte gũkama nĩ cirakama. Ituĩtwo irio cia mahiũ. Niĩ ndigũthondeka itoero cio tharia. Ici tũgũkama nacio nginya ithire. Karati karaikĩrio mbũri ya mboeka. Minji harĩa iraitirwo rĩ ciranjirie gũthundũka aracitĩrĩria maguta tawa.
iuke Agunori nya wakine were ni marare musira acio uria mangirugama na ki magirugama na mwenzao ambura hii wakine no mundu urokire no urokire guthukia horo uyu urokire na andu makondo manyihagie tunua mathi kwene tunua nyo ndu no ndaramenyaga ni areka uru werari oroke maundu-ini make makawaida cio ndangituirwo muno no urokire no horo no nawe wamuona marigitiri wathie na mbere kugura waru niki ithagitiragia no uhoro ucio no kinya muci ningi angorire ngioherwo akine macugira kamura ati ona wetiga guthomera thio tiende wokiana kokonati umete marindi kiria na guku gitui ugete wathie marindi yendo agorie na thingara kwa niendi amenyekire we wanyitwo takage ukire na atiati mucio ucio yes hako sio kangoli kandogo sasa hiyo umekuja baka na masao ya saba ya kufunika dhambi zilizo hone acorete ni acorete we thina ni maitho maya mamuonire giathi yes ni amenyire thingo ni ireke matu naikagia maitho ruthoyo gete nginya kanua ni ndirakenio ni muthurio je muthurio kwehenga mirigo githemba kiu atwarire muka amenya mundu akina ngobu aramenya yo ni decoy ega inyanya na